Riri tutigarĩtie thikũ 66 tu githurano kinene kia mweri wa kanana gitafanio, thirikari yugite ĩrĩ maitho gũtigĩrĩra ũgitĩri wa githurano gĩkĩ na mũingĩ nĩ wagacĩrithio. Minista wa ugitiri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athĩte Regional Commissioner othe na County Commissioners makorwo makiheana riboti ya mitaratara ĩrĩa mariiire kũgacĩrithia ũgitĩri ihinda-ini rĩa ciumia igiri ciukite. We have received 8 reports from the 8 regions of the country, how each regional security team has prepared for elections. We are now tidying up and finalizing our SOPs so that we are ready to support the IEBC to conduct the general elections. I am satisfied from the reports that have been presented by the regional commissioners and the regional police commanders. Oho Matiang'i nĩ eranĩire thirikari nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa githurano kinene na nĩ ĩrutĩire kũheana ũteithio ro wothe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC ĩngĩbatara nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria wĩra wao hatarĩ mĩhĩngo yothe ĩgiĩ ũgitĩri. We began the first phase of simulations. The other regions will begin this week, which means moving around, the command team moving around the proposed polling stations and areas where voting is going to happen, tallying is going to happen, to be sure that we have everything we need to support the IEBC. So on my own behalf and on behalf of my colleagues who are standing behind me, I want to assure the people of Kenya that we are ready to support the IEBC to conduct the general elections. Na kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, Baringo na West Pokot ũrĩa ũhotometio nĩ aici a mahiũ, Matiang'i augĩte njĩra iria ciothe thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra itirĩ na maciaro na rĩu njĩra no ĩmwe tu kũhũthĩra hinya nĩguo kũiyũkia matharaita marĩa marĩ na andũ mũgarũ na watho nĩguo gũcokia thayũ icigo-inĩ ici. That time has now come for us to deal with that belt with unprecedented firmness, and we are going to apply fire they haven't seen to bring order. We are moving to occupy that place for now and for the foreseeable future, and to carry out a very stiff operation in that place. And I will not lie, the citizens of that part of our country need to know we are going to apply ourselves in a very tough manner, because we have exhausted all means. Matiang'i ekwaragia thutha wa kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩguo kwarĩra mĩtaratara na mĩbango ya kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa meharĩria ma gĩthurano kinene. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. That comprise of regional commission